Makiaria hindi ya igongona ria kuhumba thũmbĩ, arutani makiria ma 1,000 kuma cukuru wa guthomithia arutani wa thogoto. Arutani aria marikitie guthomera kothi ino ni maikitie mahoya mao kuri aria mamandikaga wĩra. Naomba NEC iweze kuharakisha ili walimu wapate kazi yao baada ya kumaliza kusoma. Turakorwo tuharĩrĩirie arimũ wega, no nĩ ũndũ wa hihi tũmitiganĩte iria tũkũria na gĩtĩo ihane ta igũtangĩrwo nĩgetha makĩrĩkia mahĩtũka certificate yao ĩgathondekwo ona ihenya na nĩgetha makahota kũgĩa na TSC number. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru wa thogoto oretie kamĩtĩ ya igeranio bũrũri-inĩ NEC kũhanyũkagia ũheani wa certificate kũrĩ arutani arĩa marĩkia kothi ĩno, na oho akĩũria TSC kũhe mweke wa mbere arutani arĩa mathomithĩtio kothi ĩno na mũtaratara wa CBC nĩguo kũhotithia gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ macukuru-inĩ. Mara graduate na CBC mabe maheo kipaumbele kana maheo priority nigetha maingire mathukuru-inĩ maitũ mahote ku boost ũhoro wa CBC nigetha CBC etige gũtuĩka kĩriga. Aya nĩo tũmathomithĩtie kuma bara nginyo urutani wa CBC, na koguo mangĩingĩra mathukuru o thukuru ĩgakorwo na 2 kana 3 mathukuru maitũ ma primary na ma junior secondary ni megũkorwo na mũthingi mwega wa CBC. Arutani aya ni mahoete kwage mũthutũkanio rĩrĩa guoka nĩ kwandĩkwo mawĩra, makihoya ihinda rĩrĩa maheagwo rĩa gũthomithia marĩ o arutwo ihio na thirikari kũmarĩha mũcara mwega nĩguo magĩe na kĩo gĩa gũthomithia arutwo kĩrathi-inĩ. Koguo rĩu ũndũ ũrĩa tũngĩenda kũmoria nĩ atĩ internship ĩtuĩke ya gũkunderio na no ĩkwo mĩeri 5, tondũ mwarimũ nĩ agĩkoretwo enja kũu nja agĩthomithia kĩndũ kĩgwĩtwo practicum mwaka mũgima. Koguo hatirĩ na bata wa atuĩke wa kũnengerwo internship ĩngĩ, tondũ ĩyo nĩ ĩgũthũkagia mahinda make. Na tũngĩenda kũmoria atĩ matuĩke a kwandĩka arimũ aingĩ na matuĩke a gũkorwo makĩnyitanĩra na private sectors, na nĩguo mahote kũ-absorb arimũ arĩa othe matuĩkĩte a gwĩka training, matigatuĩkage a gwĩka kothi ĩyo magacoka a kũũrĩra. Arutani aya mahumbĩtwo thũmbĩ rĩrĩ gũkoretwo na mathĩna ngũrani rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, na arũgamĩrĩri a cukuru magĩtetio nĩ kwaga arimũ aiganu a gũthomithia JSS, nayo thirikari ĩkĩranĩra kuongerera namba ya arutani arĩa mekwandĩkwo wĩra, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrakinyanĩra. The ministry will continue to work with all stakeholders to implement the recommendations progressively to enhance performance of the subsector. Our teacher training colleges should churn out competent teachers not just for Kenya but also for the region and beyond. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thogoto, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.